Nĩ monanio marĩa maharĩirio nĩ honge itiganĩte cia thirikari iria inyitanĩire harĩ gũkũngũĩra kiumia kĩa aruti a wĩra thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Hĩndĩ ya monanio maya honge itiganĩte cia thirikari nĩ igwetete maũndũ matiganĩte marĩa cihĩmbĩirie Makiria nĩguo kũhũthia njĩra cia gũkinyĩra motungata kũrĩ mũingĩ. During the pandemic, when government had to go slow, when things had to go slow, Huduma went on overdrive. So that where government needed, services still were needed, you could certainly still go to a Huduma center and get those services. Dr. Lydia Muriuki niwe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya gĩthirikari ya gũthũrima ohwo arĩa mangĩrekererio kũhĩtũkĩra kuoherwo nĩ president, agĩtarĩria atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ya iria igunĩkĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kiriu. Hau kabere services citũ irakoragwo irĩ watongiuga manyo ati no mwaka o apply thĩinĩ wa karatathi wandĩke application ũmĩrehe processwo. Njĩra ici ihũthie na cia kĩrĩu ikagwetwo gutigirira akenya Makiria nĩ makinyanĩra na motungata marĩa marĩ na ũritũ gũkinyĩra hau kabere. Oya details iria ciũrĩtio hau, mũndũ ũcio etagwo atĩa, arĩ njera ĩrĩkũ, ohetwo kĩbungo kĩigana kĩa mĩaka igana atĩa, ekĩte atĩa. Naruo rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa Kalro nĩ rũgwetete motungata ma bata marĩa rĩu mahotete gũkinyirio mũingĩ. Tũkoragwo tũkĩenda gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũrĩmi thĩinĩ wa maũndũ mau kũhota gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka nĩgetha ũrĩmi wake ũgĩe na umithio. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wĩra wa mũingĩ Mary Kimonye, thirikari ĩrĩ mũharĩ-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra akenya nĩ matungatwo ũrĩa kwagĩrĩire wabici-inĩ ciothe cia thirikari. One of the areas we have tried to do that is to digitize the processes and a system that we use. For example, currently we are going through what we are calling the government human resource information system. Na waruti wĩra thirikari nĩ marutĩirwo rĩtana rĩa kũiga akenya mbere hĩndĩ ciothe marakinyaniria wĩra wao wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti wĩra a mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, rĩu honge itiganĩte cia thirikari nĩ ciĩrĩire mũingĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũmahũthĩria gũkinyĩra motungata matiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.